mweke uyu amugeithie mwiroreri witu mwendithĩria happy valentines tũrĩ gĩkaga atĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere nĩguo nĩ ndamugeithia mwiroreri kuhana atĩa ũhoro wanyu happy valentines o nĩ muthenya munene muthenya wa andũ arĩa mendaine onawe ũtarĩ na mũkwendi o nĩ muthenya ũkũgĩa na mũkwendi hamarĩtwa nĩ mũigua njĩtagwo Ann Wanjikũ kuma kũrĩa Decas Hotel nĩ niĩ ndũgamĩrĩre mũkawa ũrĩa mwena-inĩ wĩgiĩ sales and marketing nĩ ndakena mũno nĩ gũka kwa Kameme. Karibu sana. Asante. Java Lawrence. Yes. Wewe mwega? Ndi mwega mũno. Karibu sana. Asante. Ndikĩobe tũgeithie. Mũrĩega eroreri hamarĩtwa njĩtagwo Lawrence Kamau mũrũ wa Karanja na nĩ niĩ CEO wa Best Gifters KE na nĩ ndakena mũno gũkorwo ndĩ haha ũmũthĩ. Nĩguo. Mũrũ wa Karanja kwanyu nĩkũ gĩcagi? Kana mũndũ ngiuga tũcoke back to the roots. Tũcoke to the roots. Tũngĩcoka back to the roots ingĩtwarwo mwena o kũrĩa Kiambu handũ hetagwo Thĩndĩgua. Haha Kiambu yo. Kũrĩa Kiambu. Akorwo ti Kiambu mwena ũrĩa ũngĩ wa mam ingĩtwarwo kũrĩa Mũrang'a. Mũrang'a county. Nawe. Niĩ hakwa tũgĩcoka mwena wa kũrĩa mũndũ oimĩte kana kũrĩa nyumĩte nyumĩte handũ hetagwo Kahuhia Mũrang'a. Itura ritagwo rĩa Kĩrĩti. Nĩguo. Yes. Okay. Karibuni sana. Nĩ mambura rĩu andũ no gũtunĩha matunĩhĩte. Nĩguo. Tukĩambia mwena wa mũhatũ nĩguo tuonaga tarĩ mo makoragwo weciria Valentine weciragia mahũa. Hihi mũkoragwo mũkĩharĩria atĩa hihi nĩ ũndũ wa ihinda-inĩ rĩrĩ na mũno makĩria ona to ihinda rĩrĩ biacara ĩkoretwo ihana atĩa tũtanakinya ihinda-inĩ rĩa Valentine? Ihinda rĩrĩ rĩa Valentines nĩrĩo the peak, yani tugaga nĩrĩo harĩa ĩkoragwo rĩkinyĩte harĩa igũrũ mũno, no ũngĩrora hau kabere before Christmas nĩ tuonaga orders but ti nyingĩ ũguo ta ihinda rĩrĩ. I don't know why ihinda rĩrĩ rĩa Christmas andũ matiendaga ku gift mahũa na kĩ, no harĩa arĩa magiftaga mahũa, no ihinda rĩrĩ nĩguo biacara rĩu tugaga niho kahũa keruhĩte mũno thaa ici nĩguo gekeru piũ na mahinda maya twĩharagĩria ta ithuĩ rĩu Best Gifters KE by yesterday we were not doing any preparations. Order cioyagwo mbere no na thaa ici he arĩa mekuoya no nĩ tũmahingũrĩire gathaa ga kuoya arĩa acerere nĩ tũconsidaga arĩa acerere tũkamahe ga chance magoka maka order arabu tukahinga rĩngĩ. Koguo meharĩria manjĩgi agĩkorwo nĩ gwĩtia rĩu tuge nĩ mahũa gwĩtagia na njĩra nene kũrĩa rĩu ũgĩtagia ũkamenya ũkaeka estimation ũkiga gũkorwo kũhana ũũ na hihi ũgakĩarĩria nĩ ũndũ wa arĩa makagũra hiyo na rũciũ, koguo nĩguo ũkoragwo wĩbangĩte. Ta rĩu ndĩna my florist wĩtagwo Jane na Friday by Friday nĩ ndamũnengerete maũndũ mothe tũkarĩkanĩra maũndũ marĩa ekũndehera akandehera before nĩguo by ira rĩu nĩ kũ wrap tukĩmenyaga kũrĩa marathiĩ, tukĩmenyaga nũ ũkũheo nĩ distance ĩrĩkũ megũthiĩ ũrĩa megũbangwo tũgabanga kũringana na mathaa marĩa megũtwarwo na amount. Ndũgakĩhĩtithanie nĩ ũmũthĩ ũngĩhĩtithania ũgĩtũmĩre na customer we promise to deliver the best. Nikio tũtingĩenda ku disappoint customer witũ, koguo tũmũheaga kĩrĩa etĩtie mahinda marĩa etĩtie na ũrĩa etĩtie. Nĩguo. Nĩ njũĩ tũkĩingĩrĩra rĩu nĩ biacara ya hoteli kana ya mĩkawa nĩ gũkoretwo na kahinda karĩa rĩu nĩ tũkoretwo twaimire COVID-19 nĩ tũkĩte rĩu biacara nĩ yũkĩrĩirie no rĩu mwaka ũyũ twaingĩra 2023 ũhana atĩa rĩu nginya gũkinya haha Valentine? Okay, reke tuge mĩkawa ũrĩa gũkoretwo gũthiĩte hĩndĩ ya kahinda kĩa Valentine na kahinda kĩa COVID ihinda rĩu nĩ tũrahinyĩrĩrĩkĩte mũno mĩkawa-inĩ nĩ tondũ ona marumu mamwe nĩ twahavire kũmahinga na mĩkawa mĩingĩ ĩkĩhingwo, so koguo tũkĩhinga akorwo nĩ ta first floor, second floor, third floor harĩ floor iria ciahingirwo, no kwa ihinda rĩrĩ reke tuge after COVID gũthira mĩkawa rumu ciothe nĩ hingũre, floor ciothe nĩ hingũre na ona kinya kũrĩa gũtararĩ wĩra nĩ gũcokereirie, so
mwena-inĩ reke tuge mwena-inĩ wĩgiĩ kinya restaurant turari affected muno makiria tondu andu matirariaga mikawa thaa ici ũngĩingĩra mikawa-inĩ ũrakora mũkawa nĩ mũiyũru so koguo reke tuge Ngai nĩatũrathimĩte nĩ tondu nĩtuonete mawĩko make manene nĩ tondu mikawa nĩcokereirie nĩguo koguo ona kumena wa mũkawa rĩu nĩ keru rĩu ona mwena wa mũkawa reke tuge nĩ keru tondu nyũmba citũ nĩ iraiyũra na ako nĩ ũhoro wĩgiĩ ma conference tondu nacio nĩtũndiraga nacio ũhoro wĩgiĩ training conference urakora kinyo nako andu aria maratungana mĩcemanio ya trainings nĩ kũiyũrwo ũrona kuo so koguo nĩ tũgacokia ngatho nĩ tondu ũhoro ũcio ona economy hana ũrĩa hana tũtingĩteta mũno tũtingĩteta ũguo mũno twamba twĩtĩkanĩrie yes wĩra nĩ mũcoku okay nĩ wĩiga ũhoro wa ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩ peak Lawrence koguo gũtirĩ hĩndĩ mahũa metagio ta ihinda rĩrĩ hihi nĩ ũhotaga kuigania demand ĩrĩa ĩkoragwo ĩho na hihi tondũ nĩtũramenya maũndũ marĩa ta rĩu rĩrĩa nĩrĩcenjetie mũno makĩria ũrĩa mahũa hihi magĩkoragwo makĩmera ndiũĩ ũhana atĩ nĩhotaga kuigania demand ĩrĩa ĩkoragwo ũma wa ũhoro tũtiganagia andũ nĩmetagia mahũa mũno ta rĩu andũ ta aya a hoteli nĩmetagia mahũa mũno nĩ mũrutithanagia wĩra wega biũ tondu ona thata ici rĩ mũkawa gwitũ kũiyũire mahũa makũhe ageni mũgeni wothe ũgũkorwo agĩkoma thĩinĩ wa mũkawa mũthenya wa ũmũthĩ ekũinũka na ihũa na hihi na nĩ thĩ ng'ima ngũgĩra tarĩ to Kenya inga nĩ thĩ handũ ya rũma to Kenya to Nairobi kũndũ guothe kuo customer wa mbere mũnene nĩ mĩkawa na nĩo twendete mũno hivi wayangi akaurata kugata hivi akapatika ala inyuĩ nĩtũmwendete ala inyuĩ nĩtũmwendete no aya ta rĩu ũngĩkora andũ ta hoteli ũngĩkora order wĩna order ta cia hoteli ta 4 no ũkore demand ndũkũmeet no nĩtwĩkaga kĩndũ wega wa hoteli nĩ andũ makoragwo mebangĩte magagwĩtia order tene no ona mũndũ ndikuga mũndũ tawe wakamwe agaka rĩu mũndũ wa tagaka mũno arũme na ndiũ tũkũmeka atĩa arũme nĩ andũ arĩa a last minute rĩrĩa kukuhĩrĩirie mũno mathaa maya ndĩrakwĩra magũcererwo acio nĩo tũkoragwo tũhingũrĩire tondũ mũndũ ũrĩa aramenya nĩ 14 no hakiri-inĩ ciake ndarĩ na kĩndũ 13 yakinya akerwo nĩ rũciũ nĩ Valentines akamaka akanjia gũtwetha rĩu anjia gũtwetha na ithuĩ tũgeka atĩ tũkamũcungĩrĩkĩra rĩu tondũ ũyũ woka thutha mũtheri nĩ haicagĩrio thogora tutikuga nĩ tũmũhaicagĩria no nĩ tũmũ hanini nĩguo na kũrĩa mena ya rĩu na hinda tũkĩaria ona tondũ nĩtuonaga maya nĩ mambũra andũ mathiaga gũkena hamwe he andũ megũthiĩ nja wa Nairobi he andũ megũthiĩ harĩa marĩ demand nayo nĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa demand ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno makĩria tondũ ta rĩu ũguo twĩna mũkawa Naivasha rĩu ũkoraga kũrĩ andũ arĩa mamenyerete mĩkawa ya gũkũ Nairobi so koguo matigũka mĩkawa ya Nairobi megũthiĩ mĩkawa ya nanja we have Batch Resort Naivasha so koguo ũkoraga rĩu nĩ kũiyũru tondũ andũ arĩa marima Nairobi mathiaga Naivasha ako matigũthiĩ tondũ Mombasa nĩ haraihu so ũkoraga andũ aingĩ optaga gũthiĩ kũndũ ta gũkuhĩ na Nairobi Nakuru yes ona Nakuru twĩna mũkawa so ũkoraga andũ megũthiĩ mĩkawa ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ta rĩu hihi nĩ ũndũ wa tondũ ĩno yakĩhĩtũka Valentines no nĩ ũndũ wa ĩrĩa ĩngĩ gũka rĩ mũkawa wothe gũtiramakania ũrabuku wĩkũ wagwo nĩ kũbuku kwa kahinda kaigana atĩa mbere nĩgetha mũkorwo rĩu nĩgetha nĩ mũkoragwo baĩrĩ mugaga atĩrĩrĩ tũkĩrora rĩ tuge tarĩki 10 February rĩ Valentine igakorwo hana atĩa okay andũ arĩa mabukĩte Valentine ka mĩkawa itũ arĩa mabukĩte rĩ mabukire a month ago andũ magwo nĩ kũbuku mweri ũmwe mbere yes 1 month before Valentine so arĩa marabukaga wiki igĩrĩ itigarĩte nĩ tĩngĩ ũguo mũno so koguo mũthenya ta mũthĩ rĩu ũngĩũka kũbook nĩ ũhũthũ kore gũtirĩ nyũmba gũtirĩ nĩ ta ũrĩa Maria athire Jesu agĩrirwo kĩrĩa rĩu gũkũ nĩ kũrĩ rĩu brother na sister mwĩteithie koguo kĩrĩa kĩrangenia nĩ kuona atĩ nĩ mambũra tũkoragwo tũharĩrĩtie ũndũ ũrĩa wa kũnyita
ti ati ni ugekora ni undu wa hinahi aca na hihi ni undu wa gukorwo tondu thaa ici ni kuri tarugo ni njurira kwina oda nyingĩ rĩ biacara yaku nĩ ũtigagia hihi nĩ wethaga andũ angĩ extra tondũ thaa ici ngakiona ta wĩna oda nyingĩ mũno ndũngĩhota hihi nĩ njũĩ nĩ harĩa arĩa wandĩkĩte no nĩ wĩkoraga nĩ ũretha rĩu andũ angĩ a gũgũteithĩrĩria ũkenda extra labor mũno kũu kũrĩ ona mĩeke ya mawĩra mũno tondũ andũ mũno aya mũndũ wĩna means of transport yani andũ mũno reke njuge andũ a nduthi nĩ mathũkũmĩte andũ a nduthi onao thaa ici kahũa kao nĩ keru mũno tondũ nona andũ a nduthi nĩ andũ fast yani nĩ andũ marathiĩ na ihenya na bado nĩ andũ cost yao ndĩrĩ igũrũ mũno koguo nĩ tũmendete mũno koguo andũ a nduthi jeshi othe a nduthi tũramũcokeria ngatho mũno geithĩke na nĩ ratũteithia wega mũno ta rĩu ũngĩkora ta rĩu wĩna order ta ithatũ irathiĩ handũ ta hamwe yani handũ hakuhanĩrĩirie nĩ ũgũtũma mũndũ wa nduthi na within that time yani a short time yani kahinda gatarĩ kanene nĩ egũkorwo anete andũ othe arĩa marenda order ciao na magakinyĩrwo na njĩra njega koguo ngĩũrora kuma kĩbiacara nĩ wenda nĩ biacara ĩrabatara mĩbango mũno makĩria mũno ndũngĩhĩtania order ndũngĩhĩtania rĩtwa rĩa mahũa makũrĩa ũratwara ndũngĩhĩtania kũrĩa marathiĩ mathaa marĩa megũkinya ndũngĩhĩtithania na wahĩtithania nĩ wate ũgĩcina mũciĩ nĩ wacina mũciĩ no ũtũme maũndũ matauma mahanĩke koguo kĩrĩa twĩkaga mũno mũndũ a place order nĩ tũmũbuatagĩrĩra yani ndĩna team ya gũbuatĩrĩra andũ a order yani mũndũ ũcio hatirĩ kĩndũ kĩngĩ aracugurĩkĩra nĩ kũmenya mũndũ ũyũ etĩtie kĩ agetia thaa cigana na kũ tondũ ndũngĩtwara kĩndũ kĩa handũ hana handũ hangĩ nĩ gũgũthũka na kũrĩa hihi ona nĩ tuonaga nĩ gũbataranagia njua nĩ metagwo casual kana kuongerera andũ ihinda-inĩ rĩrĩ casual tondũ hihi wa kũrora rumu nĩ njũĩ gũkĩrĩ na andũ aingĩ na oho rĩ ngwenda twarie ũhoro wa mĩrugĩre ya irio tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũtegũka kũrara no he andũ megũka kũrĩa koguo mwĩbangaga atĩa mbere kana nĩ gwĩtia irio gwĩtia order mbere nĩgetha ũtigĩre mũthenya ũyũ maũndũ me sawa okay mĩbangĩre ya ũrĩa tũbangaga mwena-inĩ wa irio ĩyo reke njuge turugaga na orders na tondũ tũraruga na orders irio itiraraga thikũ ici irio ndũngĩraria irio tũrugaga na orders so ũrĩa wĩkaga kĩndũ kĩa mbere akorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo ta thamaki nĩ ũramenya nĩ igwĩtio nyingĩ mũno makĩria so nĩ deep fryaga thamaki already gakorwo nĩ hiu iyo thamaki nĩ ũmĩikĩtie maguta-inĩ already nĩ hiu akorwo nĩ ngũkũ the same nĩguo gwĩka akorwo nĩ cia gũtherũkia mostly ngũkũ nĩ gũtherũkia tũtherũkagia so ngũkũ ũtherũkagia ũkamĩiga already nĩ hiu so koguo wona wetio rĩ ndũgũkorwo na time ya gũtinda ũgĩ take time nene ya gwĩka atĩa ya kũmĩruga so koguo mĩena mĩharĩrĩrie irio na arakat ici ciĩtagwo arakat ũkoraga mũgeni ũkaga kwĩra kana ũkaga kwĩra ndĩrenda kĩndũ kĩna na kĩndũ kĩu kĩna nĩ gĩgũ take time so koguo ũrĩa wĩkaga rĩ because already nĩ wĩbangĩte riko rĩaku nĩ wĩbangĩte akorwo nĩ nyanya gĩtũngũrũ kĩ gĩothe nĩ ũtinangĩtie indo ciothe ciĩ ready so koguo ũkagĩa na time nini ya gũthondekera mũgeni kĩ nĩguo twaria ũhoro wa tondũ o kĩrĩa kahũa keru rĩ nĩ gũkoragwo na mathĩna marĩa makoranaga hihi na endia othe tondũ nĩ njũĩ ihinda rĩrĩ kũrĩ na ũrũgamĩire endia aingĩ a mahũa nĩ challenges irĩkũ iria mũkoraga nacio ihinda rĩrĩ challenge ya mbere nĩ time yani customer mũndũ tawe reke ngũcokerera mũndũ tawe nĩ wacererwo na nĩ ũrenda order yaku thaa ithano na thaa ithano ndĩna andũ angĩ marenda thaa ithano nona na nĩ ũramĩenda akorwo ndĩngũkĩria thaa ithano ndũkũmĩenda rĩngĩ ngwĩka atĩa koguo no ũrahe challenge ya nĩ ngũ-have kwetha mũndũ ũngĩ extra ithe ndũga nĩ tũrongerera andũ nguongerera andũ angĩ rĩu a hi na hi na kĩndũ kĩu okorwo nĩ wanjĩrĩte gabere nĩ ngĩbangĩte wega piũ nga make sure kĩndũ gĩothe nĩ gĩgũthiĩ ũrĩa gĩbatiĩ na maũndũ mangĩakorwo me sawa no wacererwo na ndaga gũkwĩkĩra ũrĩa ũrenda ũgũthiĩ harĩa page-inĩ itũ
wanjie kwandika best gifters but inangenia he kindu mekire na nona ihiti tiuma riakwa riuma ria munjitia koguo challenge iyo ni imwe nene muno challenge igi ni means of transport ona andu anduthi ndirakwira bado matiraigana yani ona thaa ici matiraigana kwina shortage na andu matiramenya kwina shortage mundu ungikorwo thaa ici mathabu maku ni urameka wega we mundu wa nduthi we hau mathabu maku okorwo ni urameka wega kwina shortage tondu mundu wa nduthi ona wa mutuma ndungimutuma oda makiria ya 2 kana 3 ono tondu ndungikienda mahua maku manyitithanie ta kiria no uramenyerera gatari na bata koguo no nginya umenyerere oda yaku wega koguo mundu wa nduthi ndungimuhe kindu egukua na uritu muingi koguo uramuhe kanyamu kanini na nuona athie wina ingi ta 2 irabatara guthie aguthie acoke na nuona ni acererwo koguo hau bado hena ka shortage ni challenge igi muno iria twina ikoragwo ho niguo ngora twari ru generally hakinya ni kwiendia kana market ndo ni ukoretwo gwa sales ni kahinda kaigana atia riu kahinda ka miaka 10 kuona ni ni ukoretwo kundu gutiganite na ni hihe mundu etagokorwo agithukuma hinda-ini riri ni ndu ndanoya meke ya kwi market wega kwi mundu urahura biashara generally hau ri aguo ni ukorwo aki market atia nigetha ona akinya to Valentine ika mambura maria mangi mothe akahota gukorwo akioya mieke yo riu tukiaria horo wa kwi market biashara tondu ni ndu ui yes okay tuke horo wa marketing ni njuge kindu kia mbere kwi market ni we mwenyewe na uria mwinake tari uguo turi haha uguo kindu kia mbere ni ngwire wa okwaraniria wando mau niguo njikagwo na nona ngoragwo kuna na tukoragwo na kina o niguo twikaga haya undu wa ucio ni wamba wendia handu hothe wathie about marketing ri wikoraga ona wikoraga you are talking about urayuhoro wigi ku market kindu giothe ati ona ngirwo endia metha eno ni ukuhota gwika atia so kwa hende ya waraniria na mundu uraniria nake ri ucio iyo hau niho marketing yanjagiriria ugacoka riu haria uikaraga ri andu ni mamenyaga kiria wikaga yes no nginya andu mamenye wikaga atia akoni ta kanitha-ini nie nginya ndi mundu wa kanitha-ini ndi wa kanitha muno akanitha-ini na okuo ri wina arata ni moyo uria wikaga haya that's another ucio ni undu ungi ugacoka ugathie handu hau hangi andu acio mwinao muriganitie hau uguo ringi ni wira-ini winaguo nduka-ini winaguo ri ni moyo niki wikaga reke umenyeke niki wikaga tondu marketing ni kwiaria no nginya wambe wiarie ugacoka guthie online kundu ta Facebook kundu ta Twitter Instagram ni wambite already ukamake ukekatia market wega na undu wingi market ni horo muhuthu muno makiria ni ndionaga wewe murito ndi wendete muno ukoragwo wi thakame-ini yakwa tondu marketing ri no nginya ukorwo wina umiriru niki urendia confidence yes niki urendia ndirendia mukawa wa Dekasa mukawa wa Dekasa ri wambie wende nyambe ndi wende ndawenda ni nguhota kwendia no utendete kindu ndungihota kwendia yes koguo no nginya wambe wende yes wambe wende niguo uhote kwendia yes uno tana kinya guku mitando ya kiriu utanaingira guku kungi ni wambe wenda wacoka wanya na rewe nao wira wako wi muhuthu muno wa kumarket niguo yes ngona twari horo wa balance two that gender rule tondu akiona we jabra ni jwe ni kuri ona anatumia makoro magikendia no biashara-ini no ri ni muigana atia hakinya ni muhiriga wa Ibrahimu ngari kana arumera weka maundu maya na hii ndiwe kana ni undu himbiirio na wekorire atia hau kwanza nie gwikora haha ndekorire ore uga no nginya wende kindu yani nie ni nyendete muno kuona mundu mukenu riu tawe ndirakuona uri uratheka ngona wi mukenu ngaigua wega koguo mundu mukenu yani gwikarania na mundu mukenu ni wega koguo niki kingituma mundu akene ni kindu ungituma mundu aigue appreciated na loved ni ukuhota gwika kindu koguo nikio twi hau tumunengere kindu kiega mahua mega ka gift kega uguo niguo na riu andu arume Valentine's ino ni tumakitie niki tondu
atumia nĩ mokĩrĩte na njĩra nene mũno Makeka atia? mũno ta rĩu ira tũrarĩ na order ĩrarĩ na haha Rwaka handũ hetagwo Wayside, hena nduka hau ĩtagwo Wayside, na mũndũ ũcio etagwo Nelson, na nĩ njũĩ tongoro nĩ ererera, na aragiftirwo nĩ mũtumia wake a total surprise Ya mahũa, na nĩ kĩndũ kĩarĩ very special, na niĩ ndamakire tondũ ũrĩa mũtumia ũcio ebangĩte ti mchezo. Koguo ona thaa ici namba citũ atumia me hakuhĩ gũkuhĩrĩria arume. Atumia nĩ marahe endwa ao nĩ merutĩire biũ. Nĩ merutĩire mũno. Na nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ ũndũ angĩkorwo kĩndũ nĩ kĩrakenia mũndũ gĩke, tondũ nĩ wega gũkenia mũndũ, na angĩkorwo nĩ arakena ũkwaga gwĩka nĩkĩ. Nĩ kũrĩ challenge ũkoranaga ya kwendia mahũa wĩta mwanake kana wĩta male? Challenge tondũ bado kũrĩa social media hena andũ tumetaga critics kana arĩa marauga mũndũ gũtuga mũtumia ti kĩndũ gĩa bata na rĩu he andũ o wenyewe ti critics no marenda kũhana ta marĩo, mũndũ akuona na mahũa akanjia kuga nĩ ũrĩa maugaga, na ũcio bado nĩ challenge tondũ kũreceive mũno nĩ andũ ũĩ kaingĩ gũkoragwo kwĩ hinya tondũ ndarenda ũmenye nĩ areka ũguo, koguo hena ka challenge hau, na ingĩhoya metĩkĩre tu metĩkĩre ma gift endwao tondũ nĩ wega gũtũma mũndũ aigua nĩ endetwo na nĩ appreciated. Nĩguo tũgũcoka mwena wa kwaria rĩu general sales na marketing, gũtuĩkaga customer nĩwe ndarĩ customer ndahĩtagia. Customer always like ona angĩkanegene customer nĩ king, no nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo tũtibetaga difficult nĩ kũrĩ customer we rĩu kuma na wa mũtaaramu ũkoretwo ho biacara-inĩ gwa kahinda karaya rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũkoragwo na pressure, angĩkorwo nĩ mahũa nĩ maretio maũndũ maingĩ, ũguo nĩ gũkorwo ũgĩbacĩrĩra customers ciaku atĩa nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ ona kũrĩ ona maũndũ mau mothe na hiyo na mũndũ ekona na kĩrĩa kwendaga rĩ ndũnathũkia ndũgũ yaku we wĩta mũhũri wa biacara na customer. Okay, reke tuge customer ekũingĩra thĩinĩ wa mũkawa ũcio nĩwe mũthamaki, ũcio nĩwe wĩinamagĩrĩra, no cio ona ngĩkwĩra ũmũrute kĩratũ nĩ ũkũmũruta. So koguo ũndũ ũrĩa twĩkaga kĩndũ kĩa mbere, mũgeni ũcio wona aingĩra akinya kũrĩ na waiters arĩa mamacugurĩkagĩra, kĩndũ kĩa mbere mũgeni nĩ akĩingĩra no nginya ũkĩmũgeithie tondũ mũtikĩoaine na mũtiraraine nake ti mũndũ kĩrĩa. So koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ ũgũkĩmũgeithia ũkĩmũkaribishe agĩcokia oke order yake. Nguo ngĩkũnyita wega hau nĩ he bata mĩkawa ĩgakorwo ĩgĩ-train arĩa maramũkĩra ageni hakinya nĩ ũrĩa ũkũmwaranĩria nao. Yes, tondũ customers othe matihanaine. Kwĩ customer rĩngĩ ũingĩrie mũkawa-inĩ tondũ nĩ agĩire na stress, na kũu nja nĩ agĩa na stress na aracaria handũ ha gũthiĩ kũhurũka ambe arĩkie kĩmarakara marĩa rĩngĩ enamo. So koguo ona nĩ ũkũgeithia customer rĩngĩ agũkirĩre, nĩ ũkũgeithia customer rĩngĩ agũkirĩre tondũ andũ matihanaine. Kũrĩ ũraingĩra mũkawa-inĩ tondũ nĩ ahũta na nĩ arenda kũingĩra handũ arĩe, kũrĩ mũndũ ũngĩ no korwo nĩ wĩra butwo amba gũka kũhorera. Yes, handũ ha mbere harĩa kũingĩra nĩ mũkawa-inĩ. Yes, koguo rĩu no nginya ũmũnyihĩrie ũmũgeithie, no muonie rĩu we rĩu nĩwe niwe maũndũ meciria maku mothe marĩ kũrĩ we. Koguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ wakĩmũgeithia nĩ egũkũhe order, nĩ egũkwĩra kũrĩ andũ makoragwo moĩ kĩrĩa aroka kũrĩa. So koguo ona ũngĩmũnengere menu ũmũheaga menu agakwĩra nengera kĩna. Yes, nengere kĩna. Ũguo rĩndĩ kũrĩa mokaga makĩmenyaga kĩrĩa arathiĩ gwĩka atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩtwaragia nĩ ũhoro wĩgiĩ no nginya akorwo no nginya mũhe attention, mũthikĩrĩrie aroiga atĩa, nĩ tondũ nĩ gũthiĩ ũheane order njũru. Waheana order njũru riko wona irio ciarutwo itarĩ iria egwĩtĩtie customer right, we irio icio nĩ ũgũkĩoya ũgĩthiĩ ũkĩrĩe kana nĩ ũgũtinio mũcara-inĩ, nĩ ũkũrengwo na mũcara nĩ ũkũrengwo na customer gũcoka arugĩrwo irio ingĩ iria we nĩwe ũgũtigwo kĩrĩha. So koguo no nginya ũthikĩrĩrie order kuma gwĩ customer. Ũthikĩrĩrie nĩkĩ? Ũthikĩrĩrie irio ciake kana nĩ ciĩkĩragwo cumbĩ kana itikĩragwo cumbĩ, ũthikĩrĩrie irio ciake kana nĩ ciĩkĩragwo okay, no nginya rĩu ũkorwo ũthikĩrĩirie mũno makĩria. Then mwena ũrĩa ũngĩ nĩ riko, order nayo nĩ yakĩheanwo, rĩu chef nake no nginya nake mwena wake rĩ no nginya orie irio icio kana irekĩrwo gathubu
Tokura nä mendete andå a Central. yes Nĩguo. na kå rä arä angä nao mendaga dry fry koguo rä no nginya nake chef nake riko rä u ä koragwo rä waiter no nginya athiä riko athiä aheane Nĩguo. order nake chef nake rä agä thikä rä ria rute order kå ringana å rä a agä rä ire Nĩguo. customer kä ndå kä a mbere wa må twarä ra irio rä nä å roraga na å kamenya kana nä akenio nä irio icio Nĩ ũkũmenya. yes kå ringana na å rä a arora irio icio kå ringana na å rä a arora kä ndå kä u wa må twarä ra no nginya å menye so koguo agä kenio nä irio nä å kä ona yes Nĩguo. amepiga smile ndakana nä ahuraga smile akonda nakenio nä irio rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũnuna tondũ nĩ akwĩra ũcokie irio igathonde ũguo tiguo kwendaga so kwa irio ciaku ũgacokia riko Nĩguo. agaithondekerwo kĩndũ kĩngĩ Ũrĩa nĩ athiĩ mbere kwĩ ũhoro wa wĩgiĩ kũruta wĩra mwĩ ta gĩkundi na nĩ ũkũgwetete mũno bata wa teamwork na gũtigĩrĩra nĩ waetha andũ arĩa ta rĩu gũkũrecruit andũ arĩa magĩrĩire tondũ mũndũ ũmwe angĩbacia kaũndũ nĩ ũguo rĩu ndiũĩ we nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩetha andũ a kwandĩka wĩra nĩ mũndũ maũndũ marĩkũ agwo nĩ gũkorwo akĩrora ĩ mũndũ wĩna biacara nĩgetha aigue atĩrĩrĩ haya nĩndatigĩrĩra no cici naenda gũka timu-inĩ yakwa aha no ũkĩandĩka na maũndũ marĩkũ ũroraga personally he maũndũ ndoraga one niĩ wĩra wakwa mũno nĩ ũkoragwo online online nĩ tũheaga order nyingĩ mũno koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndoraga mũndũ ũyũ computer wise ahana atĩa kana nĩ mĩtambo ya kĩrĩu mĩtambo ya kĩrĩu ahana atĩa koguo kĩndũ kĩu kwanza nĩ ndoraga mũno na ingĩhoya arĩa me yani vijana tondũ ona niĩ mbeũ njĩthĩ tondũ ona niĩ ndikĩrĩ mũkũrũ ũguo mebundithie ũhoro wa social media nĩ ĩratongia andũ kwĩna mĩeke ya mawĩra koguo social media andũ mebange wega no yani onakorwo nduonete wĩra wĩmenyithie yani ukorwo research maũndũ kuhusu social media ugathuthuria maũndũ ma social media nĩ ũgũkorwo wĩ sawa koguo na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa tũroraga nĩ yani mũndũ ũyũ ũrutithania wake wa wĩra kwanza tũkĩenda kuoya mũndũ nĩ tũmwĩkaga yani ka assessment kidogo koguo tũkona mũndũ ũyũ tũkamũhe ta thikũ ithatũ ũguo tũkona ũruti wake na mũno tũroraga wathĩki tondũ ũrĩa auga nĩ ta hoteli customer angĩgwĩtia irio itarĩ cumbĩ watwara ciĩna cumbĩ nĩ mwahĩtania nĩguo koguo kĩndũ kĩa mbere customer enda akorwo nĩ ihũa ta rĩrĩ akorwo arenda rendi theri uka make sure atwarĩrwo rendi theri koguo kĩndũ ithuĩ nĩ twĩkaga assessment ya mũndũ thikũ cigana ũna arabu nĩguo mũenroll kwa team itũ nĩguo na tũkĩaria ũhoro wa sales na marketing nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na andũ matiganĩte hakinya nĩ kĩmĩhuko hena mũndũ ũngĩhota kuoya kĩndũ kĩa bei ya igũrũ hena mũndũ ũngĩhota kuoya kĩrĩa kũringana na ũrĩa ahana bata wa gũkorwo hihi kana nĩ biacara kana kĩndũ gĩothe gĩbacĩrĩra andũ othe nĩ kĩrĩkũ nĩ kĩrĩ wakiuga he andũ megũtigwo nja kana hihi he bata ũcio kana andũ makiugaga ithuĩ gwitũ nĩ ya bei ĩgana angĩkorwo ndũrĩ nacio rĩ ũkayange kubwa ĩkuma mwena wa mũtarani ũrĩa twĩkaga thĩinĩ wa mũkawa nĩ tũkoragwo na menu nĩ kĩrĩa ĩratarĩria kĩrĩa irio cia mũthemba wothe koguo through menu citũ rĩ nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩte bei ngũrani koguo andũ nĩ waguo nĩ ũkorwo makĩrora ũgatarajia atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra andũ matiganĩte koguo ĩkoragwo ĩcugurĩkĩire mũhuko wa mũndũ o wothe either wĩ mũtongu kana ndũrĩ mũtongu koguo ũthiaga kwĩ menu yaku ũkarora kũringana na mũhuko waku akorwo wĩna 200 rĩ ndũgũthiĩ harĩ irio cia 200 haya akorwo kĩrĩ na ngiri ndũgũthiĩ harĩ irio iria kũringana na ũhoti waku kũringana na ũhoti waku ũrĩa ũtariĩ akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ tuge nĩ rooms nacio rĩ onacio cirĩ oro ũguo kũringanaga ta rĩu nĩ kũrĩ room itanda ithatũ ĩrĩa ĩkoragwo mũno ĩrĩa ũkaga nĩ andũ a family rĩngĩ nĩ family rĩngĩ nĩ andũ a kanitha-inĩ rĩngĩ nĩ andũ mokĩte training ũguo so koguo haya na kũrĩ itanda igĩrĩ nĩ kũrĩ gĩtanda kĩmwe nĩ kũrĩ itanda ciĩtagwo deluxe Deluxe nĩ akorwo nĩ wenda kwĩgaragaria kũu wothe wĩhika nĩ kũrĩ single rooms ndũkĩrĩ wika ndũkũbatara gũtinda ũkorwo na gĩtanda kĩnene nĩ kũrĩ double room akorwo tuge nĩ ya couples ũguo so koguo na kinya ona
ona kinya bei yayo ri nĩ ngũrani nĩ ngũrani nĩguo so koguo ona ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mũkawa ri kũrĩ na mũndũ wĩ bei ya ena mũhuko wake ri ni mubacirire ti mũritũ ũguo koguo ri ndegũkĩra kũringana na nyũmba ĩrĩa ĩmũigaine so koguo ũhoro wĩgiĩ ona tuge ona rumu onacio no irĩ onacio tũroraga tũkarora kwĩ mũndũ kũbatara rumu yake korwo ĩna kinya fridge ĩna kinya ndũĩ ĩna kinya safe ĩna kila kitu thĩinĩ wa rumu ĩyo na nĩ arabatara kinya kũheo services nĩ kũmaanisha kũhũra tu thimũ etirio rumu irehwo yes tukamba gũikĩria o hanini tũgũcokere tũthiĩ na mbere na gũkĩaria ũhoro wĩgiĩ biacara ũguo nĩgwo Kameme TV nĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũria ũhoro wa meki ya biacara hĩndĩ ĩno ya Valentine no nĩ gũkũnengeria ciringi 300 tũgĩcokereria harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku paybill nĩ 5703131 account nĩ kwandĩka kiugo Jaza wĩkĩra ciringi ciaku 99 no imagine ũkĩrĩ na 300 mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no ũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere 5703131 account name kiugo nĩ Jaza